kuria gwenda twariere eh gwenda twariyo wa manyareha ali haha nigetha ujire ka ni kwagereire uguo eh. We wa manyara yo oka todo he hadu ala ali hadu ule na 10 na kaulu aha ni ene leuri eh ene leuri eh wa kariuki gukwirite ni gwenda twariye kaundu eh wa manyareha ai eh. Ni uhoro wa mwana uwi torokile na mwana ka kumoraya mudhugu ona ndio ndio yeka kana mudhugu kwesiya ndio ndagi ukete arehetwo no bichande ke tumetwo akale mutukanio no ere twa timudhungu wa ruraya acha no mudo agukoma thoma nake rura ruraya leuri eh he maudu wa manyara arare he ndiraigua tatu tatu ana wega Damiano eh uhoro ucio he wa kariuki uhoro ucio ninge ni wa urehe haha he wa kariuki eh uhoro ucio rekena bemite uhoro ucio kabe tambo he wa kariuki muire tu wanyu urathomagira ruraya ri ni mwana ke aroka nake eh akenda kuhika eh haya ke uhoro riu muire tu yo wito etagwo wanja eh aroka na mwanake aha na mwanake oyaroka nake nie ndirera Damiano atiriri mwanake oka tondu ni kurehwa arehwo kuri ithwe Damiano I na nio ithwe twahonokire kihonoko gia tene gia tukute nderesai tutigatinde tukimwetia kindu akariuki tondu ariri mundu no akiumerura ya tuke kumwetia indo guku kwogo ni uhoro cio wa gwetia indo tukiragwo ngiragwo ni ruracio ni Damiano nie niguo ndiraigwa taitaraigwa na naguo akariuki na ndio akariukire gauga atiriri eh kai kwe mwana oheanagwo kyone horongolito mwana daheanagwo na kirea magwetie to ni andu aguku kirea we wagurirwo kirea yukwagurirwo eh kiu nikwa nikiona keku wakariuki aha ciana ici tondu cioka mahikania megutuika itui muire tu atuike witu tondu akiri o witu mwanake ni tuongererwa riu twina muire tu na mwanake hakire fatore kwa gutinda tugitio ruracio no ndo yogukundu tugitio ruracio Damiano acha riu wa manyala ri haha ni ho riu ndaigua murakararia na Damiano eh hau ni turakararania no ni ngwenda kuga ti Damiano eh ndio na ko mwaki honokire muri wa gikuyu eh turi ya gikuyu wa honoku muri ya gikuyu eh na toka kurwo aya no manya ti ri eh we wa manyala ri eh ni wagurirwo ni wagurirwo ni wagurirwo ni da ko wuri ngire kwa Damiano ko wagurirwo na ke muri tu yo ri ona ko ni muri lauta dia mwana ke ri eh muko bago ikama kinyamara ya mekagu Damiano aracirio aheo matina harika aracirio kugura rio na gutemwo kiande tigwe uria muitwa muiko waguraguo niguo roiga eh ari kia kugura kugurirwo uria muitwa muiko uria waguriruo ri Damiano na ngicoka kwenda kumwongerera milioni 10 mita ciana ciake magaka nyumba ri timugirie taithe no maundu maria maikuma koni kuraciria muiritu mwana ke ucio no mwaka oke izuita muhiriga to ni muhiriga wa Damiano eh tugiyira tuthinjaga na tunywe johi athuri tunyuaga twelie muhiritu witu na twenda ona imete ruraya ona ngiuma kwa mweri na ni ni Damiano eh muiku yaugire igitunywa mwana ikagirio mungu nego ateke wa kariyoki igitunywa mwana ikagirio mungu ehe eh ni uyu ni nduyo Asa na ndira amenya ni ndu tigate mwana gikoragwo tu ni wa. Nikiririe. Eh. Tene atimia makirima mugunda ri. Eh. Ni maiga kana hali ya ri. Eh. Kagima ja kali makani kala kaharukio hau na ngoi yako. Eh. Mutimia gathi na mbere na kuruta wira. Eh niguo. No to ni wakoragwo nugu nyingiri. Nigu ndo yari githa kaini ri. Eh. Nugu ni yumaga mutu iguru. Kwa jera itagwo ngima. Ehe. Igo kihanyukite ko ya mwana. Hulu. O mutu iguru na mwana. Wona gaikia mwana ogo cugagio mutimia nake. Eka mutu wake. Ih ndagira kana kataka muvira. Na leo mwana ni wagwe akue. Eni. Leo mudimi akama kamuno kaugabu. No mugikuyu no kauaragake. Eh. Ngimani yendete mungu muno. Ehe. Leo mudu abiyaga ugatua mungu. Eh. Hari hauma mwana ri ukaiga mungu no kehera. Ugabiyaga na hau. Eh. No tondu ngimani yendete mungu ri ikaharuruka na mwana. Ikaiga mwana thi ikoya mungu igacoka mutu iguru. Aya. Leo na inywe. Mwana ke ona mudunya mwana ta ngima. Ni amwe mungu ni kana mukirekie mwana wanyu kuwe tondu ikoya ugira tia atege tunyo mwana ni ikageria mungu wa manyana wa kali
Karioki. Niki gatwona gatakenete. Ah, dikenete wa Karioki. Tutikoretwa na maundu maya mohiki wa moire tuito. Yeni yeni. Na maundu mau mothe andu makoretwa magioka guku tugeta na ranji tugeta na cai. Na ohiki niguo yo ni ugikuhireirie. Ee. No ni ndiraigua uru tondu he murata wakwa wetagwo nyina wa Jerry. Nina jeri umukeni. Oyo mukeni mundu itatigaga handu ona hamwe. Na ndamiona mundu miya mwega muno ucio. Ne mwega na ndiroiga ti mwega. No ni ndiraigwa tangu kinya handu riu jage kwaragiria nyina wa Jerry. Kayekite ya. Magongona ine mau mothe ndari handu are are aruto na ndururu. Na he wa Karioki. Ona nie tongienda kuona onake ni anda nie kwaka undu. Nie ne ndiraigwa taita gucoka kumwariria. No ndu ona kagombe gake ari kagombe kamwe ni hindi karingireire. He. Nie ndiraigwa hau hagiuka wega na ndirona hagiuka wega. Amene areke nyite horo cio wega. Nyita fio. To ndingenda uge ati ndu gucoka kwaria nyina je. Nie ndiraigwa taita gucoka kumwariria. Na nie njoi muciri no naga muri andu mari wega ta muno. Muno. Na maundu make nyona gogithie. Na nditiraga. Urenda kuga ati. Ee. Literally we no hikire. Ee. Wato mishamani yoni okaga. Ndatiraga. No ndera kurehere kindu. Ona gatu ona kwandikithia na ri magana meri kana igana. E kana 50. Ee. Na we gwake ni utwaraga. Ndire ndaga gutwara. Na ti kwereheria. Acha. Ee. No ureciria atiri. Mutimio cio no koti kwenda. No ko ni mbeca atari na cio ogu ndamia no rauga. Asa ndire ndireciria ogu wa Karioki. Kaya ngikiaga ohirira ndatuika ni nie ndire no hiki. Ngekuire. Ee. Dukabe kumumena. Ee. Ndamia no. Ila manya atiri ri. Mutimio cio no kwa kwenda na ngoro yothe. Na ko ari mwega muno. Ee. No ethegia gukuhe age. Niguo. Tondu ikuyo augire atiri. Ee. Utana wagia. Uragira ngoro tiguo ri. Ah, ni ukunjiragwo ni kuga atia wa Karioki. Utana wagia. Uragira ngoro. Eh. Uri kuga atiri. Eh. Ngia ni mundu ri kindu giake kana muthini. Eh. Haya, ai kwa kenda ukuhe kindu ri. Mundu hena kindu tungaga ni mutana. Eh. Riu ri. Eh. Ngia ona atana hati ari. Ari mutana muno nenda ukuhe kindu ri. Kiwa nenda ukuhe gikaga. Kogu utano ci wake ri uragira ngoro ini yake niguo tondu ndari na gukatia giaku wa gukuhe nikio kuugire utano wagia uragira ngoro ini ndukambe kumena nyina njeri na no aguteithagia tumaira tuya tungi ulivikane ugu no ono kihoya ngai ukamuhoera no menya ati no ukone akwendete kuria cio marakuhe tondu utano wagia uragira ngoro. Utajira atiri mainari na kanyugori tondu dimonaga hamwe riu ri kai mamena ni na riguo mari ndugu mamena ni ri niki metanire merure aha ni uri gwathiri atiri ri mainari na kanyugori ni oi maturite oguo maturite hamwe ta ciana cia mahatha ona hindi athi ukumarathinjaga mburicha na ikaria ni hamwe ni no riu ri maina ni atwe kire haha muno o me kaka undu na kanyugo erirwo kindu ni kanyugo akamuna tau hari handu mathire kanyugo akirihwo ngirimirongo itatu ari huo ri acoka thie mungetho ri era gwatiriri we tugurire johi ni turame ya wina ngirimirongo itatu we nurihiro kanyugo akirigwa ai ngirimirongo itatu ri mamenyire atia mamenyire atia ii na nongania ui niguo no murata we oamwirira kanyamu na akagathi guciicheneneka to ni mundu wa chuchu ni mundu wa chuchu rere rengiri kagunda aragurana na haruini ri etete maina ri akimwira ati ukanguonie kanyamu ndirenderio nake ri agithii na agikionio mauma hau ri athire guciinenekera gitonga kingi atiriri atuma handu kanyugo arenderio kagunda ri kwanja kega muno ugaturumite ruwi narenderio wega narenderio ni ngania wega muno gitonga giki ri ona kanyugo atarokete ri gikihurira mwendia thimu mwendia thimu atiri urakendia kanyamu gakindigithia na ndio haha na akakimuria itakio ni urenda akimwira ehe uyo nakorendia njira uri urendia ni ndi na thina wa mbia riwa ikiongerera tunyamu tunini iguru kanyugo icoka guthie kwi mwendia ri Nyamore Nere acho kire kumenya kuheo uhoro
akiguga gitonga gikiuga ati muheani mumwireri kagunda nimaina nimaina akiuga akimura na niwe wenda kugura umararia na kanyugo na ndera wenda kugura nimaina mujeri kumagia hau ndogo egethira mahana thina iguru mationanaga leo amuwafatara leo amuvatara niwe amuitaga noti ndungimona hamwe na matiri uthu no matwaranaga leo Kaguye ucio ni horo muri tumuno amanyana niguo tondu athuria ciari maturite miaka mingi mari hamwe mari ara tuwe na mateithanagia maundu mao no no ni mamenanire pio na gutire kindu kindu ni mamenanira gutire no juku na susu na ni manda miano ikuni augite atia ndugu ingigia mihehu no ithire ni thiraga he Dogo ngigia miheho atia wakariyoki. Yo ni thimo ya ikuyu wa manyara. Yo igiri oguo. Dogo. Dogo ni urata. Dogo ni urata. Miheho ri. Ni susu yo ya kuhe no horo wene. Dogo ya tawo mundu. Ingigia miheho atia twaria nawe. Wa mwana hau athi ukaheherera mundu ngi ukamwira turauga. Dogo yo no ethire. Haya. Na yu maina na kanyugo ri. Dogo yao ya ninu ni miheho. Tondu ngi kuyu ugite atia. Ati dogo. Dogo. Ingigia miheho. No, it didn't.